lot. Ithuĩ Thoko-inĩ ya Wangigĩ Kabete ona tũtirutagwo, ithuĩ tũtirĩ njĩra. Tũrakora onjoria mĩbango-inĩ ya kũbanga na kwenderia agũri, na ona gũtuĩka nĩ mũthenya wa thoko, mĩbango ya thũgũrĩ nĩ ĩregucia. Onjoria makiuga mũgarũ na ta mĩeri 3 ya nabau kabere, thoko ĩno ĩraiyũraga agũri nginya makaga gwa kũhĩtũkĩra, no ĩndĩ maya mothe mwagwĩte kumana na kwambata kwa thogora wa mũtũrĩre. Tũragũra mboga ciringi 20 mũgũnda, ũgoka hakuhĩ wendie o ciringi 20 icio, rĩu tũkarigwo nĩkĩ kairĩa rĩkĩ kũrathiĩ. Mũtũrĩre ũritũhĩte nĩ ũrĩa mũndũ arathiĩ ũgakora kĩndũ nĩ kĩhaicu, ũkawĩra customer nĩ kĩhaicu, customer agakwĩra aca, agathiĩ. Rĩu kĩndũ kĩu gĩgaikara hau gĩgathũkĩra hau. Mary Njeri, mwendia wa nyanya thoko-inĩ ĩno, ugĩte kuona mĩaka yake nĩ thiangĩte, ndangĩbota kũthiĩ kwetha ibarũa ingĩ o tiga kwendia nyanya, na kuona agũri materekinya ta ũrĩa marokaga tene, arekora agĩtara hathara nĩ amu nyanya nĩ itunda rĩa kũthũka na ihenya. Mũtũrĩre nĩ mũritũ, gĩtũmi mũtu wĩna goro mũno, maguta ma kũruga mena goro, biacara ti njega nĩ nyinamu, nĩwona gũtirĩ wĩra, ta rĩu tũkire kuma rũcinĩ tũtirĩ tũragũrirwo, na wetereire ũgũrĩrwo ũkagũre mũ ũkagũre mũtu, ũcoke thamuni nĩwona ũrĩa ũhaicire, maguta nĩ mahaicu, ithuĩ tũkũrora na kũ ta ithuĩ iheti ngũrũ. Kuma thũgũrĩ ya matunda, mboga, matumbĩ, nyanya nginya karati, onjoria maugĩte maranywĩra kĩrũrũ amu kũrĩa magĩraga indo ici thogora wacio nĩ wambatĩrĩte, na nĩ ũndũ wa ũguo marona baida nini ona kana makainũka matarĩ ona kĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, waru ĩno ndĩrendia, nĩwona ndĩrendia ciringi 80, ciringi 80 rĩ ĩngĩgũra kĩ? Ciringi 80 he kĩndũ ĩngĩgũra? Ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno na tũrĩ athiru na nĩ gũthira tũgũthira, ona generation ĩrĩa ĩ thutha witũ ndiũĩ kana nĩ kahota kwĩrũgamia. Rĩu tũkĩendia kamũkebe tũrendia 100, na mbembe ĩyo nĩ ĩrathiĩ mbembe 8 9, cirenda mbembe 9 nĩguo cihũrie mũkebe, na rĩu rĩ cina goro, nĩguo tũrauga gũkũ nginya ona nyanya nginya gĩtũngũrũ cina goro ciothe. Kuona ona indo cia mabuthĩro nduka-inĩ nĩ igĩte goro, endia ma nduka maugĩte onao marĩ itari-inĩ rĩrĩ makiuga kũrĩa magĩraga indo thogora wacio nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Maguta ma salad wanjia gũthimĩra andũ, tũrathimĩra andũ na kĩndũ 200 me kĩndũ, no wathimĩra mũndũ warĩkia gũthima ũmũthĩ marege gũthira, ũgĩkinya rũciũ nĩ momire, mũtũngi ũcio ũkeheria wĩ mũmũ na andũ megũkorwo ĩyo ĩgatuĩka hathara kũrĩ we. Thabuni ũthiĩte bei ya igũrũ, andũ makaremwo nginya nĩ kũgũra thabuni, koguo indo ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na goro. Thoko-inĩ ya nguo maũndũ mabana o ta ũguo, onjoria aya makiuga mbĩrũ ya nguo maramĩendia na hathara amu agũri maramba kũbang'ĩra gĩa kũrĩa. Okorwo ũragũraga jeans ya mbĩrũ ngiri 12 ũrakora nĩ 16, ũkaremwo kwenderia customer aku arĩa ũrendagĩria 300, rĩu ũrabidi ũmwĩre 500 ahote gwĩka atĩa gũkũgũrĩra, but ũgakora rĩu ũgũcoka thĩ na ũremwo kũgũra nginya mbĩrũ ĩyo. Ithuĩ andũ a biacara tũtigũgĩthira twehere tondũ nĩ twaga agũrĩri, tondũ mũndũ aroka agagũkaĩra agakwĩra we mbeca iria nacio no cia kũgũra kĩndũ gĩa kũrĩa. Ona kwanja magũithie ngasi, ona gũgĩkoragwo atĩ kwĩna mbara, nĩ tũraritũhĩrwo nĩ maica ma ngasi, andũ maraigua kũruga na ngũ na nĩ taũni. Rĩu tiga thirikari ĩtũiguĩrĩire tha, ithuĩ rĩu ta andũ aya anyinyi kana andũ aya a biacara nyinyi, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Ona gũtuĩka gĩkundi kĩnene kĩa Kenya gĩtirĩ kĩrataũkwo gĩtũmi kĩa thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra na gĩkĩro gĩkĩ, aingĩ nĩ arĩa marekũa kuongererwo kwa thogora wa maguta na ũteti, maya gũkorwo mamwe ma maũndũ marĩa marareta mogarũrũku maya. Kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre gũcũngĩrĩirie a Kenya kũrikarika mũbuko nĩguo gũtindĩka thikũ gũkũ makĩũria thirikari gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩbota kũringana na mabinya mayo nĩguo gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ waikaikũrũka. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Wangigĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.